ndonete ndina kioneki na kuringana na maundu maria makaya maya menamo na maundu maria mangienda marorwo ni mundu mangieta mutongoria mangihokera ni ndahanire ta ndiramathikireria na tondu muturire uyu tukoragwo no wega guthikagiriria uria uraririo ni andu na uria Ngai angikorwo agikuonia uguo ni ndekire uguo ni ndeherire haria ndagika icio na ni ngoretwo kaunti ya Nyandarua meri iyo iri ni tuge na nuthu ndirakiriho ongicokagia makinya na guku thutha gugithikiriria uria bururi uhana ni waingiririe utetini na Jubilee ndiari na ithurano cia wamurani mwari na kindu gitagwo negotiated democracy kana consensus na of course we ukoragwo na arumiriri aingi na nimetagiriro nawe kana ni wokuheo tigiti ucio wa kurugama na kiama kia Jubilee ta governor wa Nyandarua uhoro ucio wathire ati andwonire tigiti ucio negotiated democracy ni arutire wira kuria Nyandarua uma ni wega waragio na ni wega uhe kanya gaka njokerie muikari wa Nyandarua katho cia mwanya tondu riria ndathire ground na ngimera riu ni ndoka twaranirie na mwathani angikienda na ingiendeka maitho-ini mao magetikira ngoro ndi ngirungama ngihuranira na kiama kia Jubilee nduike governor wao na ni tukoretwo tukiaraniria o mieri one iri na nuthu ndirakire ground na ngikora witikiriki wa mwanya muno makiria kuga ni mwathani tondu no uthie na andu waria makehugura no uthie na wageria gutariria kioneki kiria wina kio andu makoria riu ucio niki arumire ku ndiakorire kana ndinakora undu tocio na hanini kesi ya Nyandarua irari kesi imwe interesting muno gitiini kia governor ni njui ati MCAs ginya ma senators na women rep kuria gutarari na muhuraniri umwe wa giturwa ni maikarire thi na makeiguithania uria maroneka to ni gukoretwo na polls na ni gukoretwo na ripoti iroka irarehwo o wiki o mweri niyo Kariuki ripoti iria ndanyitaga tondu na ndiragikire poll cionanagia o kwendeka ni muikari wa Nyandarua na gwitikirika kunene kamucokeria ngatho muno na ndi haha umuthe niguo ndiarie ndiiturure muikari wa Nyandarua urie niki wonirio gicoka na thutha tondu gucoka ndiacokire na thutha ikinya no gakuririkania ati ona riria twari cukuru twakoragwo ni turarugangirwa ungiendire uthie na nditi muno mundu ni acokaga na thutha ko ni urenda kuhaica na niguo ndirekire ti ati ni gutiganiria muikari wa Nyandarua itoi no maundu maria ndironire haha muico-ini biu giti-ini kia governor ni kiratumire ndicirie o maita meri ta mutongoria uria fati gwiciria kwiragwo no kirimu gitacenjagia haria kiri ungiciarwo wi mukigu kana okoro nduri mugi ugutura hario nginyenaga tondu uria ndirona ndireciria noguo bururi kana andu othe marona na nikio ndi haha na njarie na muikari wa Nyandarua ndimwire tigu gutiganiria no ihinda ni rikinyaga we angikorwo ni wenda gwitika mutongoria mutongoria wi gatu warora kana wathikiriria uria maundu mahana ukamba kuga niki kihaha na niho ndirakinyire tutire twaikara thi ta governor aspirant turari eri uria wikuwa muthi na nie tigiti wa Jubilee tutire twaikara thi na ndienda muikari wa Nyandarua ahenio uguo tuikarite ati tukorwo twina consensus tutina kinya hau no iteiria igiri ni njui MCA na ciangi ni maikarire thi haria maronio report makerwo haha poll yaku ironania ukoretwo ukiperform uyo nake ndungu akoretwo akiperform mwaniki nake na mukami nake akoretwo akiperform na magiikara handu na makiguithania na titheru ndigikorwo nie wangeci ni ngoretwo ndi mbere hingo ciothe na wokoretwo we mwisho no korwo ni ura insist gukorwo i handu haria ngeciria kiama ni kirarutire wira mwega hau tondu kuri aria mareheririe na marauga ni megu support aria makiheo tigiti level icio ingi no twakinya gituro kia governor tutiakorirwo na nafathi ya gukinya hau na haria ni urathikiriria na haria aria makurumirire kana aria manyitiriire ni maranjira we twinawe muno ndukwehera handu hariku ndukehere tondu ni we twetereire uria onge nake gwiciria noguo arakirwo tondu tingiraikarire hau uguo no ni hakinyire handu wake cikiuria atiriri igiti giki ndiramuhoya muhe
na bathi ndimutungatire ri ni wira ndokire gwetha kana ni utungati ndiretha no tungati ucio ungikorwo ni tugukinya handu tutuike ati ona Nairobi kiama ni kihotete kwaraniria na aria mahuranagira kia Nairobi na magetikania no kia Nyandarua ni twakinya handu mathaa ni mathirire na gutire ithabu rirauma gutironeka gutire utheri supporters yakwa kuria ground ni marauga ithu ni tuku demonstrate ginya kiama kiiguo na ithu ni twaragia tondu no muhaka uheo tigiti aria angi no marauga uguo ngiririkana mathomo ngoretwo na mungithoma hari president the late Kayamurore kuria ari wetagwo president Mandela ni ugire atiriri gutire utongoria wi gatu utari sacrifice kwirutira woko uga atiriri either ni andu ndirahura ni nginya mwisho kana nie ni ndaigua haha twakinya ri Nyandarua ni tukoretwo mapu-ini maundu matari mega riu haha nie nani wa Kariuki woka ri ndetagwo maitu wa wira na thayo warehe ri na haha mung'ethaniire uguo ri timu yakwa neno engi ni mahota gukinya handu ri nginya marue tondu na ciana ni iracamukaga muno mbeu njithi ngiuria nie ri kurora fiu mathaa ni mathira kurora fiu tung'ethaniire u kurora fiu ona tutiraikara thi kwaria to tutikikara thi twarie ithaa riu niki kingituma ngorwo nie ndirenda gukorwo riu ndi mutongoria wi level nene ya kurehe uiguithanio tondu Jubilee party leader witu na niwe president Uhuru Kenyatta kiriro kiria nakio ngoro-ini yake umuthi arenda kwiyeheria atigite ruriri rwi hamwe atigite bururi wi hamwe already bururi ni atigite ni turananiria riu na andu tutangiraraniria nao ni mageithanirie na akiuga nie nguikuruka uguo tugeithanie niguo bururi-ini guku gukorwo na thayo ngiuria nani ri giko kiu ri ingiciriria uria kingithie handu-ini haha kaunti ya Nyandarua jehere na tikwehera ndiraigua andu marauga ni go step aside kana go step down kiuga nyina muthoni Sicily Kariuki iyo ngiambata level engi wone maundu umarorere kuria tondu Nyandarua ndirathama nani ndirathama we muikari wa Nyandarua ndurathama ndieherie nyambate hau ndore maundu haria tuoye nditi tuke ringi tondu githurano 27 no tugakorwo kuo githurano na wendo ucio murari naguo ti ndunora mwihoko ria mwinaguo muikari wa Nyandarua ti kurororire no kwiragwo mutongoria fiu mutongoria wi gatu ni ugwithikiriria uria guthiite no ka adjust maundu maku na kioneki giaku ugekata uria ndirekire upostpone niguo Nyandarua gutigae kurwo tondu kambino na kambino mang'ethanirie u nikio ndireheririe handu haria aingi maroria atire na ndirona SMS nyingi mundu gwitwo John Tekuma Kinagopa kauga Sicily did a mistake ni undu wa go step aside wa mera ti go step aside ngwenda kumenya atiriri mutarata uria wahuthirirwo gukinyirira ati mundu uyu umwe ni ekuheo tigiti na ke uyu ungi ni imo tigiti wari mutaratara uriku na hihi we ugitikia ni urona ta wari very qualified na hihi niki giatumire we weherio kana wage kuheo tigiti hihi ni tondu we mutumia kana ndwari mukinyaniru hihi ni mutaratara uriku kana ni criteria riku kiama kia huthirire kugati o ni we tukuhe tigiti we tutigukuhe tigiti ngwenda tutwarane pole wangeci na kiuria kiu no nimo ni gucokia pate no icokirie no ni wathie kuigua ni ria ndatarije mathabu makwa ngiona utongoria ni ukunidi sacrifice muno na Nyandarua ni turang'ethanirio tondu ni turerwo na ndaiguire guku station yanyu he hindi ugire hena ndume igiri makiriganirwo ona ndi mutumia ndikindume kung'ethanira kuu ri ni gwokire mathaa ni mathirire deadline ni irahituka na kuria ni kuratuika ni uria mundu uyu ena hinya no uyu ungi nake ni oka na hinya afuasi marang'ethanira uguo na ground ni maita maingi muno ndatumanire kuri afuasi yakwa kumera mutigae ku demonstrate turiona mathaa nie ndonire ta mutongoria wi gatu ekenjehere huthirie kiama wira wao tondu twaikara haria uri okaheo tigiti no uri okaimwo tigiti no gukarwo no gwakorwo na ngahiha Nyandarua na nikio takwira ni ndigitwo maitu wa thayo na ngoro ni nie ndireka atia ndirarehe ngu na mwaki wa gweka atia
wa gucina andu nikio ndehirire hau na ndi muthomi wa utongoria kana leadership to guko Kenya ni ngoragwo ndi na munyaka ngakorwo na ndiretwo kwariria ministers ari angi Harvard uguo no muhaka ingiambatire kiwango kiu ndiuria atiriri Nyandarua ndurathoma umuthi Kariuki ndurathoma umuthi niki kingihitana biu muikari ni ukamenya niki ndonire gicoka na thutha oria muini wa rwimbo ugire ngaririkania muikari wa Nyandarua kwehera hau ti kuga ati ndikiguoya apana ni kubanga uria muciari oka muci akora kwina thina wa mutumia akabangania ciana na ngaririkana muno ati he hindi ibuku-ini ria Bible atumia eri o mutumia ari na mwana mutumia na makomaga handu hamwe mundu na mwana wake mutumia mone okire akomete agikomera mwana na mwana agikua rucio mokira mutumia ucio wi mwana wokirire wakuire ri augire uyu wi moyo niwe wakwa uyu waku ati wakwa mutumia ucio mwene mwana ari gwituika ni megucira na macira ni mathire kwi muthamaki wetagwo King Solomon wari na ugi wa mwanya akiuga mwana uyu ri ndirenda menye muciari wake fiu mamu wao no mutumia uyu mwana wake na ni amenya fiu mwana ni akuire na ni wake akiuga King Solomon akiuga rehe ruhiu rwa njura mwana o tondu inyuothe muri eri ni muruga ni wanyu ri rehe kiruhiu kiu twature mwana una middle mundu egicuri giake mutumia wari mwene mwana ri agishout akiuga mwana ucio ndimwendete muno ndakahutio neke athie na mutumia ucio ureira mwana ni wake to ni egukorwe thayo na to ndimwendete mutumia utari na mwene mwana wake ni akuite ri akiuga atura King Solomon yona ndendire mundu wa kumutariria augire we mwana ti waku mwana no wa mutumia uriku ni ndirakinyira hau ndeciria horo wa Nyandarua ndirona parable iyo iranjukirira na ndirona kweli tutigwatura Nyandarua karigati-ini na ruhiu rwa njura tondu ni turenda gite gigwitwo kia governor nigo na gikorwo ni ndaria na andu aiganona na ngigua horo ucio ndakindiria na ngigua ndaigua no sawa na ni ndamenyaga afuasi akwa ni megukutuika disappointed no ndamariria ndiramariria na makanyita horo ucio tondu wakeci nima korwo ni turatwaranirie uguo turatwaranaga mathaa ni mangirathukire tondu ni tutiakire na mathaa no muno makiria timu ici igiri ndiwe mangiracokire guikara Nyandarua atia na niguo no ndonire na nikio ndirehoya muikari wa Nyandarua tutigakorwo andu a make decision turakarite tutikahiukirwo tondu Nyandarua ndirathama na riu haha tukinyite riu mathaa no marathi na mbere na gukuhituka na ni turathi na mbere gukuhiriria ithurano mweri-ini wa August ikinya riu ringi nario sisi gukorwa akioya ni ririku hihi ni kuoya wafuasi aku kana aria makunyitaga mbaru wikio ritu uyu he mundu uyu uraheirwo tigiti ni kiama kana urenda kurugama independent kana ikinya riu ringi nario ria sisi ni ririku akioria kiega muno Wangeci ni tuge mundu ucio uraheirwo tigiti wa Jubilee ndigwiciria kana ni arenda uteithio wakwa tondu mundu ndagithiaga kurua na ni uramenya uria mwinake murangethanira nake ndigwiciria kana ni aranidi ndimuteithie ona njira iriku noguo ona ndikirita yari kumuteithia tondu ndungirungama haha uge Wangeci ahana ni mukuhi muno ndoi kwaria ucoke ugaruruke uge riu ucio ona niwe uwi kwaria muno riu uguo ndirona hena kindu ndireta conflict of interest tondu ni turaririe na njira ni turangethanire na njira we gwiciria ni uronaga uria kurahana wakeri maundu magwika ni maundu maingi muno tondu uririkane nie ni go na family na ni rutha marahete ngoro ndi kundu kuria ati ona ni no njikare ona wiki ngima itari ndacoka guku kwi family na ari angi magatiganiria mawira mao magoka kunyitirira kuria county uguo ni ngukorwo ngigicoka na ni ngoretwo na weekend no muno ya gukorwo ndi na family yakwa tukiaraniria tugaikara ta family na tugakenanira uguo family kindu kia mbere ndi mahe time wakeri ni ngoragwo ndi patron wa foundation tagwo no ni Kariuki Foundation ni ndeithagia ciana ci cukuru na ndeithagio guthomithia leadership
na uhoro ucio naguo ni ngugicokerera to kurahanite ta ndirambite gutiganiria kidogo uguo ndina wira wa gatatu kweyeheria haria tikuga gutiri andu maranjira no ndimateithie na nĩ marathiĩ na mbere kwandĩka message nyingĩ haha kũrĩa ndĩrona aingĩ nĩ marauga Sicily nĩ angĩrethire njĩra ĩngĩ ya gũkorwo nĩ akinya harĩa ndebe-inĩ angĩ makauga Sicily we are totally disappointed koguo hihi urona to ũgũthiĩ na mbere na siasa tondũ nĩ waigua nĩ ũkũingĩra family na ningĩ tondũ nĩ wakiugire nĩ waingĩra ũteti-inĩ nĩ mũteti ndagĩkoragwo mũteti wa mũthenya ũmwe hihi nĩ ũkwĩyeheria ũteti-inĩ biũ ũcoke maũndũ-inĩ maku kana bado tũgweterere kĩharo-inĩ in the near future ndikwehera Wangeci na mũikari wa Nyandarua please ũthikĩrĩrie mũno ndikwehera ndĩraugire nĩ gũsuspendi thabarĩ ĩno kũpostpone nĩguo njoke ikinya rĩmwe thutha twoe nditi turorete 2027 uguo ndirehera ũteti-inĩ no mũno makĩria nĩ atĩrĩrĩ kwĩna airĩtu na anake mbeũ njĩthĩ arĩa maroka siasa-inĩ ndagĩka ici nĩ nyonete makĩnjetha ona matarĩ a Nyandarua makauga ko tangĩtuonia ũrĩa nĩ ikinya rĩrĩkũ na rĩrĩkũ uguo nĩ continue na kumenta atongoria aya kana ateti aya arĩa mareciria niĩ experience ĩrĩa ndĩnayo no ĩmateithie especially arĩa me Jubilee kana ciama cia Azimio no mũno makĩria nĩ rĩrĩ na nĩguo ndĩraugire nĩ ngũka county nĩ ngũcoka county tũikare thĩ tũbangane tondũ no nyende mũno makĩria munyite baru nĩguo hote na niĩ gũtungatĩra presidential candidate wa Azimio na nĩwe Right Honorable Odinga tondu gwiciria kioneki kiria nakio kia mbeũ njĩthĩ kana ona matura maya maturigicĩirie gũkũ Mount Kenya nĩ kioneki ingĩenda harĩa ingĩhota na ujuzi ũrĩa ndĩnaguo na waro ũrĩa ndĩnaguo ndĩmũnyitĩrĩre nĩguo agatuĩka wa kuoya kurirũkia bendera wa president gũkũ the 5th president wa bũrũri witũ ũguo nĩ ngũkorwo ndĩna maũndũ maingĩ na no gwĩbanga ndĩrebanga no gwĩciria maũndũ maya mothe no gwĩciria no na ningĩ mũikari wa Nyandarua ndĩrauga nĩ ndĩroka tũbangane nĩguo direction ĩno ndĩrona twĩtĩkanĩrie nĩ direction ĩgakorwo ĩna kiumithio na umithio tondũ tarĩu tũngĩkorwo na mũndũ gwĩtwo president Raila akorwo nĩwe 5th mwathani angĩenda ngwĩciria mĩradi ĩrĩa tũrarĩ nayo ya uthii wa na mbere county-inĩ ya Nyandarua no igacire na tondu president Uhuru haria akamũnengere baton nĩ akaririkana titheru ona nĩ ndanyitĩrĩirwo na ikari a Mount Kenya na ikari a Nyandarua uguo nĩguo ndĩrenda twaranĩrie to nĩguo ndĩrona na kwĩragwo mũtongoria rĩ tiga mũteti mũtongoria rĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo na vision kana akorwo nĩ arona harĩa kabere uguo niĩ ndirona rũciũ rwitũ ta Nyandarua ndĩrona mĩaka 5 ngona mĩaka 10 tutigota gukorwo tutari thirikari-inĩ na ndĩna mĩbango ĩrĩa ndĩraigua na ndĩrona the 5th nĩ egũka na aheo tigiti na nĩguo maendeleo marĩa marambĩrĩirio kana kĩondo kĩrĩa kĩrambirwo nĩ president Uhuru Kenyatta gĩtuĩke gĩa kũhinga noguo hau nĩ ndĩrona ona niĩ to ndikĩrĩ gĩthayũ na nĩwe uko wa Ngeci wĩra ũcio nĩ tũkũrutana nĩ tũgũthiũrũka matũra-inĩ na twarie ũhoro wa kĩama kĩa Jubilee tondũ nĩkĩo kĩama kiria kihana ta nyumba itu ruriri na muno makiria president ura tura support presidential candidate ura tura support ni president Raila na ngona hau ni he gukorwo naho hena wira muingima ungirora ungicokia maitho na thutha ni maundu mariku hihi ungikorwo uthomete kahinda kau kanini tu ukoretwo uingirite uteti-ini na ningi weta mutumia kuingira thiini wa uteti ucio ni maundu mariku ukoretwo uthomete kahinda kau ukoretwo siasa-ini kaika hatikorwo he hahuthu na tondu ndanakorwo minister wa maundu makoretwo jinsia na mbeũ njĩthĩ hindi ya githurano gĩa 2016-17 he mutumia hatikoragwo he hahuthu ona hanini umenyo wa mbere ni ukwirwo wi njangiri na nigite uretia na we ni uyi muno ni uremenya uri ohana ni ukurumwo irumio na mutumia atabati kurumwo ni ukuirwo muno mahiga ni uguikirio depending na kuri uri ona maundu ma insecurity magatuika makoragwo ho wi mutumia muno makiria mutumia wa ngoro huthu experience yo ndinayo wa Ngeci ni ukwehera na ihenya muno no ucoke ukarugire andu tondu iraku ukiri kurugiro na ni ukuririkanio muno makiria na aria marakwira ri ni ciana nini ni mbeũ njĩthĩ ni andu agima uguo no wiire muno ungikorwo we ndwitikirite
no wĩire mũno makĩria gakiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna effort cia kũgeria kwĩra atumia ũkai niĩ ngama encourage mũno case yakwa rĩ nĩ case unique mũno na rĩrĩa tũgoka kwandĩka history ya ya politics ya Kenya Nyandarua ĩgakorwo ĩrĩ mapu-inĩ tondũ ti kawaida ũgatiga wĩra wa minister ũgathiĩ mĩeri ĩrĩ na nuthu ona ndũkinye ballot tondũ ndinagĩkinya ballot othe icio cia mũtumia rĩ o rationality ĩyo ya mũtumia tondũ mũndũ agĩciragia wega nduhana computer rĩ ukona haha rĩ no niĩ ndĩrerehire na andũ a Nyandarua mũranyenda na wendi mũnene mũno no niĩ ndĩracokia ikinya thutha tondũ mũtumia etagwo mũtumia nĩ gũtumĩria marĩa arona maritũ mahana na matariĩ no ngakiuga atĩ nĩ kwandĩkĩtwo handũ hena ũtongoria wa mũtumia maũndũ matihanaga ta harĩa mũtumia atari akorwo nĩ company nĩ industries kana manufacturing kana kĩ uthii wa na mbere wa kambuni iria citongoretio nĩ atumia nĩ ciandĩkĩtwo profitability koragwo ĩrĩ igũrũ maũndũ ma integrity makoragwo marĩ igũrũ na to nĩ ũgwĩciria na ngũrani mũno makĩria ũkarehe wagĩrĩru decision kana matua marĩa maratuo whether nĩ company kana nĩ mĩciĩ kana ona nĩ kũrĩa tũrona atumia governor kana leadership kũrĩa marĩ ũguo kakiuga example yakwa nĩ gũkwĩra atĩ mũtumia nake nĩ kĩndũ resilient ndũkwĩrwo ha ũkora tondũ mũthĩ Nyandarua kuma Ndaragwa Karamton ũke nginya Kenton nĩ ũgũkora nĩ moĩ kwĩ mũtumia ũrokĩte na nĩkĩo ndĩrenda tũiguithanie nĩkĩo ũronire ũracoka ikinya thutha na ti kwehera na ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno ndĩrona mũndũ gwĩtwo Maina kuma Keno akoria Mhesh hihi ũngĩheo kana kĩama kĩngĩkũria kana no ũrũgame ta DG wa Kĩmemia nĩ ũgwĩtĩkĩra kĩrĩ no rĩu ona we wa Keno nĩ ũramenya ũguo ũkĩoya hau hatingĩũka nĩguo na ketũingĩre hanini siasa-inĩ cia bũrũri na kĩũria kĩrĩa andũ aingĩ nĩ marauga atĩ nĩ marenda mũtumia aheo gĩturwa kĩu kĩa deputy president rĩciria rĩaku na rĩrĩ ngĩtĩkanĩria nao mũno na kayũ kanene nĩguo tondũ tũngĩkiuga atumia ona nĩ waingĩ kũrĩ athuri rĩ bũrũri-inĩ na nĩo magĩikagia kura mũno tondũ wĩkũnyita mũtumia na wĩtĩkĩrĩke ndagacoka na thutha ndoĩ kũhenania gũkĩrĩa nini ndoĩ maũndũ macio ma bagabaga tiguo nĩguo nĩ mũgũtwarana nĩkĩ gĩkũgirio mũthĩ na nĩ tuonete mabũrũri marĩa mena president marĩa atumia ikinya rĩrĩa marakinya kana ũthii wa na mbere ũrĩa tũrona nĩkĩ gĩkũgiria haha tũrĩ ũmũthĩ gũtuĩke atĩ presidential candidate niĩ ona ngĩhoya mũno ona ũyũ twĩna ndĩrathiĩ gũ support wa Azimio angĩtĩkĩra mwathani amonie nĩ tũkorwo na mũtumia deputy wake nĩkĩ o maũndũ macio ndakwĩra maũndũ matithiaga ũru handũ hena mũtumia nĩguo mama mothi wa na mbere ma kũiga thayũ na marĩa mangĩ tũĩ ũguo ngamanyita mbaru mũno koguo na niĩ rĩ na kayũ kanene hau nĩ hondi na tũtigĩtie mĩthenya 90 kana 90 nĩgetha tũkinye mũthenya wa gĩthurano na atongoria nĩ mambĩtie kwaria mĩario ĩngĩrehe ngahĩha hau naho ũkona atĩ na hihi mawoni maku mangĩkorwo marĩkũ kana advice iria ũngĩkorwo ũkĩhe atongoria makĩingĩra ũteti-inĩ kana siasa rĩu irambia kũnyita mwaki biũ ingĩkiuga akorwo niĩ Sicily Kariuki ndĩreherire handũ harĩa nĩ ũndũ wa kiugo gĩtwo thayũ rĩ na nĩ tũĩ biũ handũ hatarĩ thayũ ona ũthii wa na mbere hatirĩ ũrũmwe he rũmena ngakĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ atongoria rĩ nĩ ithuĩ tũronereria ciana iria twĩ nacio na mbeũ njĩthĩ atĩ no mũhaka tũrũe nĩ ũndũ wa iturwa kana nĩkĩ ngaigua ruo mũno wangeci tondũ niĩ kwĩ mwaka wa 2017 nĩ ndawitnessire mwana kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua arathĩtwo na agakua na agathikwo pole mũno nĩ ũndũ wake gwetha kura nĩ ndawitnessire niĩ family member wakwa mwana athecetwo kĩmindo tiga nĩ gũtwarwo atwarirwo thibitarĩ na ihenya mũno ndiũĩ tũngĩraria atĩ ũmũthĩ o niĩ ndĩ hau rĩ we mũtongoria rĩ wetĩkĩra tũrũe nĩkĩ na nĩ tuonire maciaro ma 2007 ithuĩ nĩ tũĩ na Nyandarua nĩ tũĩ mũno tondũ tũkorwo na ruo tondũ IDPs arĩa aingĩ makoragwo Nyandarua mũndũ warĩ ng'ombe mũciĩ mũgũnda nduka wĩra rĩu aroka nginya atĩ nĩ irio arahoya
tukwenda tutware Kenya hau niki na akorwo ndireheririe nie ni gutara mathabu macio please we muteti ndugatuhingice ritari ndugatuhingice rumena ni rwaritio ruingi muno guconora muthamaki wa bururi na ni turona ona ta guku riu andu aria mareroreire kana aria marari mathiko ma the third president ni muronire andu marehetwo gukati kuhurira makofi uria warunga maharia niguo monie president witu president twendete ati ndari kiene na ni uthaya Nyeri ndari kiene kai mutaririkanaga mwathani akoragwo iguru na mutigo turehere kirumi tondu riu kirumi giukaga uguo mutongoria uitiriirio maguta level ya president to mwaka heo gitio kiria gigiake uguo tigai kuhingisha Kenya na inyuĩ a Kenya especially beũ njithi nĩ tũhũthĩkaga ũru na gwĩtĩkĩra gwitũ magana macio merĩ ũraheo kana matano na ngiri ndoya ũrĩa nokire na ndũgaikie higa uga mbeca icio rĩ gũtirĩ handũ ciumĩte no iria citũ nĩ cia bũrũri ũrĩa nokire no bara tũtigane na bara na ngamũririkania mũno angĩkorwo andu makoragwo makirwa siasa-inĩ nĩ macokaga hwainĩ magaikara handũ magacira na makaiguithania no we waigwo haria ũikirio rithathi kana ũringwo na ihiga ũgatura na wonje ũcio muciĩ na thina ũguo nĩ tutige gũtũmĩka ũguo tutigetikire gũthika ũguo no nawe mwana siasa wĩcirie kana Kenya no ikorwo ĩrĩ machua ũhoro ũkoniĩ ũteti na gukorwo machua ũhoro ũkoniĩ ũteti nĩ tuge nĩ gwĩka gĩko gĩkĩ ndĩrekire wangĩcina nĩkĩo ndĩraria free we nĩ njũĩ mũtu we mũbuaci wakwa nĩ njũĩ nĩ ũraigua harĩ ona kĩndũ gĩtigarĩte no mũthenya wa mĩthenya nĩ ũrĩ ona nĩkĩ ndironire na mbere ya tuhingite tondu bathaa ni mathiete muno ke twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa Mount Kenya wĩ ũmwe wa atongoria a Mount Kenya na ndiũĩ kana bara ĩrĩa ũrona tugereire kana atongoria a Mount Kenya nĩ magereire bara ĩrĩa njega tondu turaga kunyitana nĩkĩ ta andũ a Mount Kenya atongoria a Mount Kenya maraga kunyitana nĩkĩ ukona ati aya maragucia mwena ũyũ ũngĩ aya matiranyita mutongoria wa bũrũri mbaru na gukorwo ati tũngĩaga gũcira hamwe ta nyũmba ĩmwe ndiũĩ harĩa tugereire nĩguo nyũmba nini ciragwo tuku nĩ tũremetwo nĩ gũcira hamwe na nĩkĩo ũkuona ũngĩikara thĩ wĩke research wone andũ arĩa makoretwo matarĩ na thoni kwaga thoni kuruma president kana ona kumuorota na kwaria mĩario ĩtarĩ mĩgima mũno arĩa aingĩ ao akĩrĩ andũ aitũ ũkoria nĩkĩ nĩ kwĩyendera nĩ gwĩyethera nĩ nda ciao igakorwo ci nene kana nĩkĩ no marogete no wathi hena common denominator he mundu ukoretwo akiruta wira niguo arehe miatuka thiini wa Mount Kenya na tondu nioe divided we fall raithi muno no together we are strong no andu acio mabangite kana ucio bangite nionete oguo kabere-ini President Uhuru na cabinet yake me wira makirutira mu Kenya wira hari andu marutaga wira opposite wa kurehe miatuka iyo na mianya iyo tuonete no ngakiuga atiriri riu ni hindi tukugetha we ukoretwo wira waku ni irumi na kuhenania na propaganda itari kuria iriri ithi uhoro wa mati hindi urario riu na nikio nie ndienda gukorwo ndi haria riu niguo ngorwe umwe waria marario uhoro wa ma niguo nawe wiyuria atiriri we wauma America ri unyendete muno kuri dadiri uria wathomithirie ri uria waheire wanyonirie ndi mwana munini uria fati gukorwo ri we wauma America wangora na miaka eno yakwa ri unyendete ki ithe ti kura turora ruriri tuticoke hamwe tumenye ati twaga gucoka nyumba-ini yitu tukuhaica bathi irorete kundu gugwitwo lift kana tuhaice bathi ithiete gicwa-ini kana tuhaithe bathi ithiete kuria kungi na ukihaica bathi iyo ni uri kinya handu wirwa stage riu haha cuka riu uma to tuguthia destination digani twerora twiyage taruriri tuticoke mucii niguo he mundu uroria atiriri miaka mingi atongoria a Mount Kenya mugete Raila ndangĩendekia na nĩ mwagĩte kũmũhe kura mĩthenya mĩingĩ nĩkĩ gĩacenjirie mũkĩambia kuona Raila ta mũndũ angĩheo kura ingĩenda kũhũthĩra ngarekano yakwa rĩrĩa twarĩ naye haha Wangeci gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩririe atĩ wa Kariuki no ume ministry we cabinet secretary no ikũrũke harĩa na andũ magwĩtĩkire nĩ kĩoneki kĩrĩa mũndũ enakĩo
tukorwo na ukiriria wa guthikiriria kioneki kiria President Raila aspiring president enakio tuthikiririe kuga ati nie in fact nganyihia muno tondu ndari umwe wa ma minister aria maragia maundu matari matheru tondu ciaca nacio ihano ndoro yo ndirakwira riu ukaria ona wa muroro ukona riu ri no ni wamenya ni gaturwa kau murahuranira ndingitikira kuga ati Raila ndakiendeka as a candidate Mount Kenya tondu niki turenda ni mundu turenda ikana nikio nikikiria nakio ni wenda uria naguo kana ni thayo uria guturehere utongoria niki ni turenda mundu kurehe thayo ni turenda mundu uko continue na project ira President Uhuru arambire ni turenda mundu ugatuthikiriria twakaya mundu ucio angikorwo ni muthuri ucio ri twamuimagite niki tucoke turirikane sacrifice iria ana meki we mwenye mundu kiumbe kwoho tire mweti meri angikirega kwendeka niki ucio ureciria ni kwendeka nu kariki enakio niki enakio tutarona he muthuri uyo nie gukorwo ndi hau na ni ngwaria twaranirie pole pole tondu tibara andu uria nyonete ukimahe kihoto na mone kioneki na mwihoko wao korwo wi handu haria tugutwarana sambamba he aria maugaga ni twereire kana mugikuyu ni ereire Ruto ya Uhuru 10 na yake 10 agiaga kukiheo niki araga kuheo we niki nituge ndiari ho nituge na kameme ni nyonete ona mugi play undu ucio njuge atiriri nie wangeci ndi muhiku ndahikire ni kwiyendera ngikora kundu nani njetereirwo ngiendwo tukikinya handu gutuike atiriu wendo ni watuika ni bara o ya muthenya mundu ni ya kimindo twambiriria nyendete ni ya kimindo acoka thutha ni gweterera hau kweli wangeci ni gweterera riu tondu wendo riu ni watuika kindu kingi na ni gikuo ndirona tiguo ingihanyuka ria kamuti no muhaka akorwo President Uhuru na ni ageretie kwaria hari undu oi ithuĩ tutoi tondu tiari haria makira na 10 na 10 na iri ingi tutimuthikiririe ni mutongoria wendete mu Kenya na nikio aikurukire ogwe aikurukire 2018 akigeithania na mundu matageithanagia riu guikara haria tugite wa Kariuki no ahikeire Kariuki ogwe tungiehera hau wina gicuhi giake apana ni twicirie rucio rwitu ri ni haha tumite kana ni kuria turorete muikari wa Gikuyu mugikuyu ogire atiriri utatigate kate ni tutige haria twari ni turore mbere na tondu mathaa maitu ni mathiru kiugo giaku kia mwisho na ukiariria mundu wena kura yake ya ugathurana August mwaka uyu ndio kiugo giaku gigukorwo kiriku kia mwisho rege gucokeria ngatho muno na mucii guku ndi umuthi muikari wa Nyandarua tuhuthire nafasi ino twinayo kuhujia thayo bururi witu kuhujia thayo thiini wa Nyandarua mundekere na tafadhali muthikiririe ogwo ndiraugire ni ngucoka twarie uhoro wa step iria ingi igukorwo ihana atia na tondu tutigutura haria turakarite kana twi disappointed tondu maito wa wira na thayo ni aronire hari undu oi ningi mugikorwo mutoi na niguo ndenda twaranirie twi ground na niguo tu set direction kana uria tugukorwo tugitwarana na mbere na nkamuhoya ona ndi haha ni tunyite President Uhuru Kenyatta guoko ni tumuthikiririe ni endete ruriri na ni arenda gututiga twi kindu kimwe twi hamwe tuhuthire kura itu kurehe urumwe ucio witu na aria meguka tondu na Nyandarua ni gutwikite ground ya kuria president yoka kunyururio turege na ndiramuonirie example yo ni turege aria marenda kurumana aruriri witu ni mathie marumanire mundu kuria aciarirwo kana kuria akoragwo na maundu make Nyandarua twarie uhoro wa thayo na urumwe na nie munjitikirie muno makiria tondu ni ndiraugire irano muthi ni ndacokera ndirenda guka kurunga mahandu na andu ndiramenya tutitwaranite muno na ni ngumahe nabathi mundu endie no mundu uria urona ndina bata no ndimuteithie na structures iria ndina cio ndi tayari we
aspirant wa Jubilee turute wira hamwe tondu gukorwo ground ndina wira muingi muno ku Nyandarua ndina wira muingi muno guku region ndina wira muingi muno national level thengio muno ni guthikiriria na gwitikira ati uria ndiraria hari undu ndironire mungikorwo mutoi na nitukwaria thengio muno andu ni ndrona ni mena ciuria nyingi na tutigukorwo tukihota gucokia ciuria cio hwaini wa umuthi no ningi ni turigwita ringi tuthi na mbere kwariria maingi megi uteti na to uteti wa Nyandarua nginya uteti wa bururi uyu tondu kiri mutongoria thengio muno thank you hau neho tugutirihira tabarira itu ya hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni gukorwo ni ithukuma twambirie tabarira ya ndurumeni nginya twakinya haha kuga twiriganwo o nginya kiumia giki kingi kiroka ngai wa moya kurathime ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki ngakwendera utuku mwega.